Wĩ mwega? Ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni we mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na mweri ũyũ wa April, wa May na wa June mwaka wa 2025, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma na yandĩkĩtwo nĩ Shawn Boonstra, na ĩno nĩ lesson ya kana, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya kana nĩ mabũrũri gĩcunjĩ kĩa mbere. Mabũrũri gĩcunjĩ kĩa mbere. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 19 nginya tarĩki 25 mweri ũyũ wa April mwaka wa 2025. Mũthomi wa lesson ĩno ũrĩa ũkũigua akĩaria nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Awa Mũthingu, no twagũcokera rĩngĩ tũigue kiugo gĩaku. Tũrathime o mũndũ harĩa arĩ no mwĩke wega, tũgunĩke nĩ ũrĩa tũkũigua, ũtũhote gũtũtara na gũthiĩ na mbere kũmenya wega waku na wendi waku. Korwo na mũndũ harĩa arĩ no mwĩke wega na ũigue mahoya make twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ resoni ya inya, mũthenya wa Thabatũ, mweri wena kana April tarĩki 19, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Mabũrũri gĩcunjĩ kĩa mbere. Mabũrũri, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Kĩambĩrĩria 10, kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, Kĩambĩrĩria 12, kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, Samueli wa mbere 8, kuma mũhari wa 4 nginya wa 18, Mathayo 20, kuma mũhari wa 25 nginya wa 28, na Kũguũrĩrio 18 kuma mũhari wa mbere nginya wena. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 7 mũhari wa 14 ugaga atĩrĩrĩ, ũcio wahanaga ta mũrũ wa mũndũ akĩheo wathani, riri na ũthamaki, nĩguo andũ a ndũrĩrĩ, a iruka na thiomi ciothe mamũtungatagĩre. Wathani wake nĩ wa tene na tene na ndũgathira, naguo ũthamaki wake ndũkaharagana. Mũthikĩrĩria, ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ rĩonanagia ihonia cia Ngai cia thĩ itũ ĩrĩ na mehia. Icigo-inĩ cia mũico, kũiyũkia mũtĩ wa ũtũũro nĩ gũcokaga, kĩrumi gĩkeherio, na tũgacokio kwĩ Ngai. Kũguũrĩrio na njĩra ĩmwe no ta ibuku rĩa Kĩambĩrĩria rĩgarũranĩtio, na nĩkĩo ibuku rĩa Kĩambĩrĩria rĩkoragwo rĩrĩ rĩa bata ũtaũku-inĩ wa ũrĩa mathĩna ma thĩ rĩrĩ rĩa mbere. Ũmwe wa maũndũ ma bata ma Danieli na Kũguũrĩrio nĩ thirikari ya gũkũ thĩ, mageria ma andũ ma gwatha thĩ ĩrĩa mwene nĩ Ngai ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ mũũru wa thahu na ũremi ũkaninwo biũ, nĩ agathana na ũthingu. Nĩ mũtaratara mũraihu ũcũngagĩrĩria ihinda rĩrĩ, wa mĩaka ngiri na ngiri cia mageria ma andũ ma thirikari yao. Matirĩ maruta wĩra. Nginya arĩa monekaga makinyanĩire ikĩro mũno manaremwo, kaingĩ makaremwo ũru mũno nĩ kũhingia ikĩro icio. Maũndũ maingĩ ma historĩ ya ihoru ya andũ mĩaka 2000 no ng'ano cia maũndũ moru marĩa mĩtaratara ĩno mĩũru ĩtũreheire. Na megũthiĩ na mbere gũtuĩka moru nginya hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa tene na tene ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Danieli 7 mũhari wa 27 ũkambĩrĩria. Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa ĩna kana April tarĩki 20, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ Nimrodi na Nineve. Nimrodi na Nineve. Edeni yombirwo ĩrĩ mũciĩ ũrĩa warĩ mwega mũno wa andũ. Rĩrĩa wĩhia waingĩrire, Ngai ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩekire tiga kweheria andũ mũgũnda-inĩ ũcio, ona akorwo no kwa ihinda rĩrĩ. Nja wa mũgũnda andũ nĩ mabataire kũruta wĩra na kĩo nĩguo mecarĩrie ũboco nĩguo matũũre. Ũtũũro nĩ waritũhire, tũgĩtuĩka a gũtũũra na ruo na thithino ya mĩnoga itũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa 16 nginya wa 19. Aciari aitũ a mbere mehokaga atĩ mũthamaki nĩ akaheana njĩra ya gũcoka mũgũnda-inĩ ũcio, na makĩrehe maruta kĩhingo-inĩ kĩa Edeni mena kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũhonokio, kĩrĩa Ngai aheete thĩ kuuma o kĩambĩrĩria. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, Mũgũnda wa Edeni nĩ waikarire o gũkũ thĩ ihinda iraihu thutha wa mũndũ kũingatwo kuuma njĩra ciaguo thaka, kũrĩa Adamu na ariũ ake maathiaga gũthathaiya Ngai. Gũkũ nĩ merũhirie mĩhĩtwa yao ya gwathĩkĩra watho ũrĩa maremeire ũrĩa watũmire maingatwo Edeni. Rĩrĩa wĩhia waiyũrire thĩ, na waganu wa andũ ũkĩrehe mũthiro wa mũiyũro wa maĩ, guoko kũrĩa kwahandĩte mũgũnda wa Edeni gũkĩweheria gũkũ thĩ. No gũcokanĩrĩrio kwa mũico rĩrĩa gũgakorwo igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere-rĩ, nĩ ũgacokio na riri mũingĩ gũkĩra kĩambĩrĩria. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, pĩnji 62. Ĩndĩ angĩ nĩ maathondekire ihonia cia mathĩna maitũ merũ, na nĩ tuonaga gũciarũo kwa mabũrũri mangĩ makĩgeria gũthondeka ũtũũro mũhũthũ na hihi kũgeria gũcokia kĩrĩa morĩirũo nĩkĩo Edeni. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria ikũmi, kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Haha nĩho Bibilia ĩgwetaga rĩa mbere mabũrũri ma kĩũteti marĩa maanyitire itemi inene makoragwo Bibilia-inĩ, nĩmo Nineve na Babilonia. Kuona atĩ nĩ tũĩ itemi rĩa mabũrũri macio thutha ũcio-rĩ, tũngĩĩruta atĩa kuuma kwĩ maandĩko maya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kĩambĩrĩria ikũmi, kuuma mũhari wa mbere nginya wa 12, no haha tũkwamba gũkinyia wa mũgwanja. Riugaga atĩrĩrĩ, Ici nĩcio njiarũa cia Shemu, Hamu, na Jafethi, arĩa maarĩ ariũ a Noa, iria maagĩire nacio thutha wa mũiyũro wa maĩ. Ariũ a Jafethi maarĩ Gomeri, Magogu, Madai, Javani, Tubali, Mesheki, na Tirasi. Ariũ a Gomeri maarĩ Ashikenazu, Rifathu, na Togarima. Ariũ a Javani maarĩ Elishahu, Sipania, Kuporo, na Rodo. Ariũ acio a Javani nĩo maithe ma andũ arĩa matũũraga ndere-inĩ cia iria na icigĩrĩra-inĩ. Icio nĩcio njiarũa cia Jafethi, na ciikaraga o andũ bũrũri-inĩ wao kũringana na mũhĩrĩga wao o na mwarĩrie wao. Ariũ a Hamu maarĩ Kushi, Misiri, Libia, na Kaanani. Ariũ a Kushi maarĩ Seba, Havila, Sabita, Rama, na Sabiteka. Nao ariũ a Rama maarĩ Sheba na Dedani. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria ikũmi, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ĩnana tũrĩkĩrĩrie na wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ, Kushi nĩ aaciarĩirũo kaana ga kahĩĩ geetagwo Nimurodi. Nimurodi nĩwe watuĩkire mũndũ njamba wa mbere gwathana gũkũ thĩ. Ningĩ nĩ aateithirio nĩ Mwathani agĩtuĩka mũguĩmi mũnene mũno, na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, Mwathani arogũtua mũguĩmi mũnene ta Nimurodi. Kĩambĩrĩria-inĩ aathanaga Babuloni, Ereku, Akadi, na matũũra macio matatũ me bũrũri-inĩ wa Babilonia. Kuuma kũu agĩthiĩ bũrũri wa Asiria, agĩaka matũũra ma Nineve, Rehobothu-Iru, Kala, na Reseni rĩrĩa rĩ gatagatĩ ka Nineve na itũũra inene rĩa Kala. Mũthikĩrĩria, amwe nĩ mathomete ũhoro wa Nimurodi na makarĩkĩrĩria na kuuga nĩ njamba njega ta njamba iria ciahotanire ng'ano-inĩ cia ndũrĩrĩ. No rĩrĩa Bibilia ĩmũtaaragĩria ta njamba ya mbere gwathana gũkũ thĩ na mũguĩmi mũnene mbere ya Mwathani, ndĩkoragwo ĩkĩmũgathĩrĩria. Nimurodi nĩ mũnene kũringana na ithimi ciake, na arũgamaga mbere ya Mwathani akĩenda kuonania ndathĩkagĩra Ngai. Ũrĩa tuonaga maandĩko-inĩ maya nĩ gũtherema kwa kũremera Ngai, ũremi ũrĩa ũkoragwo kuo nginya rĩrĩa ũremi wothe ũkaninwo kaimana. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ wĩhia wa kũremera Ngai ũngĩkorũo ũrĩ mũritũ kũũtaũkwo gũkĩra ũrĩa tũngĩciria? Tũngĩĩgitĩra atĩa kuumana na mũtugo ũyũ wa andũ? Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa ĩna kana Ĩpuro tarĩki 21, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Rĩtana rĩa Iburahimu. Rĩtana rĩa Iburahimu. Gĩcigo-inĩ gĩa ikũmi gĩa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria nĩ tuonaga mabũrũri maigana ũna magĩciarũo. Kiugo kĩrĩa gĩtaũragwo ta mabũrũri nĩ goyim, kĩrĩa kĩngĩtaũrwo na njĩra ĩngĩ ta ndũrĩrĩ. Kĩambĩrĩria 10 rĩtwĩraga atĩ andũ magayanirio na mabũrũri, thiomi, mĩhĩrĩga, na ndũrĩrĩ. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 10 mũhari wa 5, na no ũrore o na Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6. Thutha hanini wa ũndũ ũyũ kũrehwo Ngai nĩetire Iburahimu kuuma ũmwe wa mabũrũri macio nĩguo akorwo arĩ ngũrani namo na kĩrĩa marũgamĩrĩire. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa kenda, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ngai etire Aburamu ũrĩa wacokire gwĩtwo Iburahimu nĩkĩ kuma bũrũri ũrĩa aciarĩirwo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa kenda, no haha tũkwamba gũkinyia wena. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova nĩerĩte Aburamu atĩrĩ, Thama uume bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Niĩ nĩngagũtua rũrĩrĩ rũnene na nĩngakũrathima. Nĩngatũma rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe nĩũgatuĩka kĩrathimo. Nĩngarathima arĩa magakũrathima, na ũrĩa o wothe ũgakũruma na niĩ nĩngatũma anyitwo nĩ kĩrumi. Nao andũ othe a thĩ nĩmakarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu akiumagara agĩthiĩ o ta ũrĩa Jehova aamwathĩte, nake Loti agĩthiĩ nake. Aburamu aarĩ na mĩaka 75 rĩrĩa oimire Harani. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ĩtano tũrĩkĩrĩrie na wa kenda. Riugaga atĩrĩrĩ, nake nĩ aathire na mũtumia wake Sarai, na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciothe iria maagĩte nacio na andũ arĩa maagĩte nao kũu Harani, na makiumagara marorete bũrũri wa Kaanani na magĩkinya kuo. Aburamu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio agĩkinya handũ haarĩ na mũtĩ mũnene wa More kũu Shekemu. Hĩndĩ ĩyo Akaanani nĩo maatũũraga bũrũri ũcio. Nake Jehova akiumĩrĩra Aburamu akĩmwĩra atĩrĩ, Bũrũri ũyũ nĩguo ngaahe rũciaro rwaku. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu agĩakĩra Jehova kĩgongona hau, o we Jehova ũcio wamumĩrĩire. Kuuma hau agĩthiĩ erekeire irĩma iria irĩ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩa Betheli, na akĩamba hema yake, Betheli ĩgĩkorwo ĩrĩ mwena wa ithũĩro, na itũũra rĩa Ai rĩrĩ mwena wa irathĩro. Hau nĩho aakĩire Jehova kĩgongona na agĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova. Thutha-inĩ Aburamu akiumagara rĩngĩ agĩthiĩ na mbere na rũgendo arorete Negevu. Mũthikĩrĩria, Ngai atanyaga kũhũthĩra Iburahimu kwambĩrĩria bũrũri ũngĩarĩ ngũrani na mothamaki ma andũ. Matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũthamaki ũngĩ tiga Ngai we mwene. Andũ aya maarĩ monanie ũrĩa kũngĩathire na mbere andũ mangĩacokereire Mũũmbi wao. Isiraeli yarĩ yambĩrĩrio ĩrĩ ta kĩrathimo kũrĩ mĩhĩrĩga yothe ya thĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 3. Ngai nĩamatanahĩire na ũtheri na iheo citonekete gũkũ thĩ mbere ĩyo, rĩngĩ kuuma o hĩndĩ ya mũiyũro wa maĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 4 kuma mũhari wa ĩtano nginya wa kenda, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa Mwathani eraga ciana cia Iburahimu bũrũri ũrĩa watuĩkĩte kũhinga gwa kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire Iburahimu? Nĩ tũthome Gũcokerithia Maathani 4 kuma mũhari wa ĩtano nginya wa kenda. Riugĩte atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũrutĩte watho wa kũrũmĩrĩrwo, na mawatho ta ũrĩa Jehova Ngai wakwa aanjathire, nĩgetha mũmarũmagĩrĩre bũrũri-inĩ ũcio mũgũtonya mũwĩgwatĩre. Menyagĩrĩrai maathani macio wega, nĩ gũkorũo ũguo nĩguo ũkoonania ũũgĩ na ũmenyo wanyu kũrĩ ndũrĩrĩ iria irĩiguaga ũhoro wa watho ũyũ wa kũrũmĩrĩrwo, ciugage atĩrĩ, 'Ti-itherũ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rũũgĩ, na nĩ andũ marĩ na ũmenyo wa maũndũ. Nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũngĩ rũnene ũũ, rũrĩ na ngai ciao irĩ hakuhĩ nao ta ũrĩa Jehova Ngai witũ akoragwo hakuhĩ na ithuĩ rĩrĩa rĩothe tũkũmũhoya? Ningĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũngĩ rũnene ũũ, rũrĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho ma kĩhooto ta maya ndĩramũhe ũmũthĩ? Mwĩmenyererei na mũikare mwĩiguĩte, nĩgetha mũtikanariganĩrũo nĩ maũndũ marĩa muonete na maitho manyu, kana mũreke mehere ngoro-inĩ cianyu matukũ marĩa mothe mũgũtũũra muoyo. Marutagei ciana cianyu o na ciana cia ciana cianyu iria igooka thutha. Ũyũ ndaarĩ mũndũ ũmwe wonanagia ũira itũra-inĩ rĩmwe. Ũyũ warĩ bũrũri mũgima, ũrĩa na kũruta wĩra hamwe na ngwatanĩro na Ngai, nĩ ũngĩonanirie riri wa mũhianĩre wake. Ningĩ no wone ciugo-inĩ iria maarĩirio atĩ citiarĩ tu mawatho na gũtuĩrwo iria Ngai aamahete ciatũmire makorũo marĩ a mwanya mũno, no nĩ kũmaathĩkĩra kũngĩatũmire mabũrũri maya mangĩ mauge atĩrĩ, Kaĩ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rwa andũ mena ũũgĩ na ũmenyo-ĩ! Twathoma ũguo thĩinĩ wa Gũcokerithia Maathani inya mũhari wa ĩtandatũ. No o na ũũma ũrĩa waheirũo andũ warĩ mũthaka atĩa, ũremi wao wa kwaga kũũrũmĩrĩra, kũwathĩkĩra, nĩ wamareheire irumi handũ ha irathimo na gĩkuũ handũ ha muoyo. Mũthikĩrĩria, watho ũyũ wa to kũmenya ũũma tu nginyagia kũwathĩkĩra-rĩ, ũtũkoniĩ atĩa ithuĩ ta Adventist ũmũthĩ? Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Jumaine, mweri wa ĩna kana Ĩpuro tarĩki 22, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ, ũhetwo kĩrĩa wahoire. Ũhetwo kĩrĩa wahoire. Ta ũrĩa gwabangĩtwo kuuma o kĩambĩrĩria, bũrũri wa Isiraeli ndwarĩ ũgĩe na mũthamaki mũndũ ta mabũrũri macio mangĩ. Ĩndĩ o mahinda magĩthiaga wĩtĩkio wa Isiraeli nĩ wanyihire na magĩĩkora makĩhoya maũndũ marĩa mabũrũri kana ndũrĩrĩ ciarĩ namo. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Samueli wa mbere inyanya, kuma mũhari wa ĩna nginya wa 18, tũcoke tũcokie ciũria ici. Ũreciria nĩkĩĩ gĩatũmire atongoria makenio nĩ ũhoro wa gũkorũo na mũthamaki? Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ tũhenekaga nĩ magerio o ta macio? Nĩ tũthome ibuku rĩa Samueli wa mbere inyanya, kuma mũhari wa ĩna nginya wa 18, no haha tũkwamba gũkinyia wa kenda. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio athuri othe a Isiraeli makĩũngana magĩthiĩ kũrĩ Samueli o kũu Rama. Makĩmwĩra atĩrĩ, Wee ũrĩ mũkũrũ, nao ariũ aku matirathiĩ na mĩthiĩre ta yaku. Rĩu thuura mũthamaki atũtongoragie o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. No rĩrĩa maamwĩrire atĩrĩ, Tũhe mũthamaki atũtongoragie, ũndũ ũcio ndwakenirie Samueli, nĩ ũndũ ũcio akĩhoya Jehova. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Thikĩrĩria ũrĩa wothe andũ aya marakwĩra. Tiwe mararega, no nĩ niĩ mararega nduĩke mũthamaki wao, o ta ũrĩa maatũire mekaga ũguo kuuma mũthenya ũrĩa ndamambatirie ngĩmaruta bũrũri wa Misiri nginya ũmũthĩ, makandiganĩria magatungatĩra ngai ingĩ, ũguo noguo maragwĩka. Na rĩrĩ, kĩmathikĩrĩrie no mataare. Ũtĩtĩrithie na ũreke mamenye ũrĩa mũthamaki ũcio ũkaamathamakagĩra agekaga. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Samueli wa mbere inyanya, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ikũmi, tũrĩkĩrĩrie na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake Samueli akĩĩra andũ acio maamwĩtagia mũthamaki ũhoro wothe wa Jehova. Akĩmeera atĩrĩ, Ũũ nĩguo mũthamaki ũrĩa ũkaamũthamakagĩra agekaga. Nĩakoya ariũ anyu amatue a gũtungataga na ngaari ciake cia ita, na mbarathi, na mahanyũkage mbere ya ngaari ciake cia ita. Amwe ao nĩakamatua aathani a thigari ngiri, na aathani a thigari 50, na arĩa angĩ marĩmage mĩgũnda yake na makamũgethera, o na angĩ mathondekage indo cia mbaara na cia ngaari ciake cia ita. Nĩakoya airĩtu anyu amatue athondeki a indo iria inungaga wega, na arugi na athondeki a mĩgate. Nĩakoyaga mĩgũnda yanyu, na mĩgũnda ya mĩthabibũ, na ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mĩega mũno amĩhe ndungata ciake. Nĩakoyaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa ngano yanyu na gĩa thabibũ cianyu akĩhe anene ake na ndungata ciake. Ndungata cianyu cia arũme na cia andũ-a-nja, na ng'ombe cianyu iria njega na ndigiri nĩagacioya ituĩke cia kũmũrutagĩra wĩra. Nĩakoyaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa mahiũ manyu, o na inyuĩ ene nĩmũgatuĩka ngombo ciake. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, nĩmũgakaya nĩ ũndũ wa mũthamaki ũcio mwĩthuurĩire, nake Jehova ndarĩ ũndũ akaamũcookeria mũthenya ũcio. He bata kuona atĩ ihoya rĩa kũgĩa mũthamaki rĩarĩ kũregana na wathani wa Ngai igũrũ rĩa andũ ake. Ta ũrĩa kwabangĩtwo, rũrĩrĩ rũu rwarĩ rũkorũo rungu rwa wathani wa Ngai we mwene, na ngwatanĩro yao nake yonanagio kũgerera hekarũ na motungata mayo hamwe na maũndũ mangĩ. Kũhoya mũthamaki nĩ kũngĩamareheire mĩthemba ya mĩnyamarĩko oro ĩrĩa mothamaki ma ndũrĩrĩ mageragĩra, nĩyo gũthing'ĩrĩrio kũrũa mbaara cia mũthamaki, Gũtunywo indo, kũrĩha magoti, na maũndũ mangĩ moru. Nĩ mangĩamenyire athamaki andũ mathanaga maũndũ ma kũmaguna handũ ha ma kũmateithia ta ũrĩa Ngai ekaga. Makĩria ya ũguo mũbango ũyũ warĩ wa gũtũũra. Isiraeli nĩ maheirwo kĩrĩa mahoire, no rĩrĩa mamenyire nĩ gwĩcokia thĩ marĩ matũũre naguo. Ibuku rĩa Samueli wa mbere inyanya mũhari wa 18 riugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ihinda rĩu rĩgaakinya nĩ mũgaateta nĩ ũndũ wa mũthamaki wanyu ũrĩa inyuĩ ene mwethuurĩire, no rĩrĩ, mwathani ndagathikĩrĩria mateta manyu. Ngai nĩ oĩ wonje wa andũ ake, na nĩ arathĩte o tene atĩ Isiraeli nĩ magetia mũthamaki. Nĩ mekire ũguo, na historĩ nyingĩ nĩ rũgano rwa maumĩrĩra ma itua rĩu. Mũthikĩrĩria thoma ibuku rĩa gũcokethia maathani 17 kuma mũhari wa 14 nginya wa 20. Haha no wone Ngai ndaugire atĩrĩ, nĩ ngamahe mũthamaki. Ĩndĩ nĩ andũ ake matuire itua rĩa nĩ marenda mũthamaki. Ngai nĩ aheanaga maũndũ ma kũgitĩra andũ ake kuma kwĩ maũru mamwe ma thirikari ĩratongorio nĩ mũndũ. No o ta ũrĩa historĩ ya bũrũri ũcio wa athamaki aguo yonanagia, maũndũ macio ma kũmagitĩra matiatindanagĩrwo namo. Mũndũ arabatara tu kũrora historĩ ya Isiraeli thutha wao gũtua itua rĩa kũgĩa na mũthamaki, kuona ũrĩa maũndũ mamathũkĩire me rungu rwa wathani wa athamaki aya. Onakorwo athamaki amwe marĩ ega gũkĩra arĩa angĩ-rĩ, ona arĩa ega nĩ mahĩtagia. Wĩcirie igũrũ rĩa Daudi na Bethisheba. Kaingĩ bũrũri ũyũ nĩ watũũraga rungu rwa wathani wa mũthamaki ũmwe arũmĩrĩirwo nĩ ũngĩ, arĩa mekaga maũndũ moru maitho-inĩ ma Ngai. Tũkũrora ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici. Athamaki wa mbere 11 mũhari wa 6 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, ningĩ Solomoni akĩhĩtĩria mwathani, na ndaigana kwĩheana biũ kũrĩ we ta ũrĩa ithe Daudi eheanĩte. Narĩo ibuku rĩa Athamaki wa mbere 15 mũhari wa 26 riugaga atĩrĩrĩ, nake Nadabu agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Ngai o ta marĩa mekĩtwo nĩ ithe, o na agĩgĩtũma Aisiraeli mehie. Rĩu nĩ tũthome Athamaki wa mbere 16 mũhari wa 30 ugaga atĩrĩrĩ, Ahabu mũrũ wa Omuri nĩ ekire maũndũ maingĩ moru maitho-inĩ ma Jehova, makĩria ya mũndũ o wothe wa arĩa maarĩ mbere yake. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Athamaki wa kerĩ 3 mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ, nake agĩka maũndũ moru maitho-inĩ ma Jehova, no ti ta ũrĩa ithe na nyina mekĩte. We nĩ eheririe ihiga rĩrĩa rĩamũrĩirwo Baali, rĩrĩa rĩakĩtwo nĩ ithe. Mũthikĩrĩria icigo ici nĩ hamwe na icigo ingĩ. Hĩndĩ ĩyo kana ona ũmũthĩ, thirikari ciothe iria itongoragio nĩ andũ nĩ ihanaine ũndũ-inĩ ũmwe. Ehia gwatha ehia arĩa angĩ. Nĩ kĩĩ kĩngĩkĩhĩtana? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumatano, mweri wa ĩna kana Ĩpuro tarĩki 23, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ anene a ndũrĩrĩ. Anene a ndũrĩrĩ. Maũndũ ma Ngai na Isiraeli nĩ maheanaga ũhoro mũingĩ wa bata maũndũ-inĩ make na kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩ ma atĩ na njĩra nyingĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli nĩ rwahũthĩkire ta kĩonereria kĩa mahĩtia marĩa kanitha ũngĩekire. Matekũhota kuuga nĩ ega kũrũga rũrĩrĩ rwa tene rwa Isiraeli, Akristiano makoretwo na nginya rĩu makĩng'ethanĩra na magerio oro ta macio. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 20, kuma mũhari wa 25 nginya wa 28, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ihĩtia rĩrĩkũ Jesu endaga arutwo ake metheme gwĩka makĩambĩrĩria wĩra wa kanitha ya Ũkristiano? Nĩ tũthome Mathayo 20, kuma mũhari wa 25 nginya wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmeta hamwe akĩmera atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ athani a ndũrĩrĩ nĩ metũũgagĩria igũrũ rĩa andũ ao, na anene ao nĩ mamathaga na hinya. No rĩrĩ, gũtikanahane ũguo gatagatĩ kanyu. Handũ ha ũguo ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu-rĩ, nĩ atuĩke ndungata yanyu. Na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke ngombo yanyu. O ta ũrĩa Mũrũ wa Mũndũ atokire gũtungatĩrwo, no okire gũtungata, na arute muoyo wake ũtuĩke thogora wa gũkũũra andũ aingĩ. Isiraeli nĩ mahoire mũthamaki mũndũ, Ihoya rĩrĩa rĩacũngĩrĩirie kũgwa kwa rũrĩrĩ rũu. Athamaki acio nĩ maathire na mbere na gwĩka maũndũ moru nginya Ngai agĩtĩkĩria andũ a bũrũri wa Babilonia manyite andũ ake mĩgwate ũrĩ ũndũ wa kũmarũnga. Ũndũ o ta ũyũ nĩ wahanĩkire historĩ-inĩ ya kanitha wa Ũkristiano. Onakorwo matiebangire na mũtaratara ta wa bũrũri wa ndũrĩrĩ, rĩrĩa Constantine oire wathani na akĩruta ũira atĩ aarĩ Mũkristiano-rĩ, etĩkia nĩ macokirwo nĩ thayũ. Kũnyamario rĩu nĩ gwakinyĩte mũico. Ũndũ ũyũ guo mwene warĩ kĩrathimo, no kanitha nĩ wacokire kũmenya atĩ no ũhũthĩre hinya wa mũtongoria ũcio kwĩguna. Ngahĩha cigana ũna nene nĩ cieyumĩririe gatagatĩ-inĩ wa Akristiano karine-inĩ ya kana, na rĩrĩa kanitha wekorire ũkĩremwo nĩ gũcinina, ũgĩtĩkĩria mũtongoria ũcio ateithĩrĩrie. O kahora mũtongoria wa Roma akĩambatĩra wathani-inĩ, harĩa rĩmwe aarĩ mũthikabu mũnene harĩ arĩa angĩ maiganaine. Kanitha nĩ wetĩkĩririe bũrũri ũingĩrĩre maũndũ ma ndini, na rĩrĩa bũrũri waingĩririe kũgũrũ kũmwe mũrango-inĩ-rĩ, maũndũ magĩthũka makĩria. O ta Isiraeli ya tene, mahinda maingĩ moru ma historĩ ya Ũkristiano marĩ maumĩrĩra ma kanitha gwĩtĩkanĩria na thĩ. Rĩrĩa Isiraeli maambĩrĩirie kũhoya ngai cia mĩhianano na athamaki ao magĩthũkio nĩ ng'aragu yao ya kwenda gwathana, nginya magakinya handũ ha gũtegera mĩhianano ciana ciao, kanitha nĩ waiyũkirie o kahora maũndũ na mĩtaratara ya ũthamaki wa ndũrĩrĩ, nginya etĩkia aingĩ makĩũragwo tondũ monagwo marĩ ũgwati kũrĩ ngwatanĩro ya kanitha na bũrũri. Mũthikĩrĩria, thĩinĩ wa ũndũire waku na mũhĩrĩga waku nĩ njĩra irĩkũ magerio o ta maya mangĩhĩnga wagĩrĩru wa wĩtĩkia waku? Ĩno nĩ resoni ya inya, mũthenya wa Aramithi, mweri wa ĩna kana Ĩpuro tarĩki 24, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ũtheri kũrĩ ndũrĩrĩ. Ũtheri kũrĩ ndũrĩrĩ. Muoroto ũrĩa mũnene Ngai arĩ naguo akĩambĩrĩria rũrĩrĩ rwa Isiraeli ndwarĩ nĩguo atuĩre thĩ ĩno ĩngĩ yothe, no warĩ nĩguo amĩhonokie. Nĩ ma aingĩ aitũ nĩ tũiguaga ta tũratuĩrwo rĩrĩa twang'ethanĩra na ũthingu wa mũndũ ũngĩ. Kwoguo gũkorwo kuo kwa Isiraeli onakuo no kuonanagia wĩhia na mwĩyendo wa mabũrũri marĩa mamarigicĩirie. Etĩkia arĩa maikaranagia wega na Ngai nĩ monanagia mũhianĩre wake mũthingu, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria wĩtĩkia. Ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo nĩ atĩ andũ arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 magĩrĩirwo nĩ kuonania mũhianĩre wake. No korwo Aisiraeli nĩ mekire ũrĩa merĩtwo meke-rĩ, mabũrũri macio nĩ mangĩokire kũrĩ o matarĩ na haaro, makĩenda kũmenya igũrũ rĩao na Ngai wao. Kwa mũtino o ta ũrĩa gũikio ngombo-inĩ nĩ Babilonia kuonanirie, mabũrũri maya mokire kũrũa. Kĩonereria kĩrĩa kĩega mũno kĩa mũhianĩre wa Ngai nĩ Jesu, mũndũ ũrĩa tu wanawonania wega mũno. No mũhiano wake mũkinyanĩru ũrĩa watũmire ngoro ciĩtĩkie, watanyĩtwo gũkorwo ũrĩ kũnyita andũ ũgeni. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Johana 3, kuma mũhari wa 16 nginya wa 21. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 3, kuma mũhari wa 16 nginya wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakoore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ gũkorwo Ngai ndaatũmire mũrũwe gũkũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ, no nĩguo kĩrĩndĩ kĩĩhoke nĩ ũndũ wake. Ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ti wa gũcirithio, no ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie, ũcio nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo cira, nĩ gũkorwo ndehokete rĩĩtwa rĩa Mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Rĩrĩ nĩrĩo ituĩro: ũtheri nĩwokire gũkũ thĩ, no andũ makĩenda nduma gũkĩra ũtheri nĩ ũndũ ciĩko ciao ciarĩ njũru. Mũndũ o wothe wĩkaga ũũru nĩathũire ũtheri, na ndangiumĩra ũtheri-inĩ nĩ gwĩtigĩra ciĩko ciake itikoimbũke. No mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga maũndũ ma ma nĩoimagĩra ũtheri-inĩ, nĩguo kuonekane kũna atĩ ũguo ekĩte nĩ Ngai ũmũhotithĩtie. Mũthikĩrĩria, muoroto ũrĩa mũnene wa kwambĩrĩria bũrũri wa Isiraeli warĩ ũndũ ũmwe na muoroto wa Ngai wa kwambĩrĩria kanitha. Nĩeriragĩria kũhũthĩra andũ ake kũrehe ehia kũrĩ Kristo. Rĩtana rĩa ndũmĩrĩri cia araika arĩa atatũ iria ciaheanirwo kũgerera kanitha wake, nĩ ikinyagĩra ti andũ anini athuure, no nĩ mabũrũri, ndũrĩrĩ, nĩmĩ na andũ othe, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6. Kũguũrĩrio 18 mũhari wa mbere nĩ ũrathaga atĩ thĩ yothe nĩ ĩkareherũo ũtheri nĩ riri wa Ngai mbere ya gũcoka gwa Kristo. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya tũgũthoma-rĩ, matũrutaga atĩa wĩgiĩ itemi rĩa andũ a Ngai rĩrĩa atanyĩte gũkũ thĩ? Tũngĩhũthĩra mawatho maya atĩa ithuĩ ene? Tũkwambĩrĩria na ndari 14, kuma mũhari wa 17 nginya wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hinya wa Mwathani ũrokĩonekana o ta ũrĩa uugĩte atĩrĩ, Jehova ndahiũhaga kũrakara, aiyũrĩtwo nĩ wendo, na nĩohanagĩra mehia na ũremi. No ndagaga kũherithia mũndũ ũrĩa wĩhĩtie. Nĩaherithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Kũringana na wendo waku mũnene-rĩ, ohera andũ aya mehia mao o ta ũrĩa wanamarekera kuuma hĩndĩ ĩrĩa moimire bũrũri wa Misiri nginya rĩu. Jehova akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ ndamarekera o ta ũguo woria. No rĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo, na ti-itherũ o ta ũrĩa riri wa Jehova ũiyũrĩte thĩ yothe. Rĩu tũgũthoma Isaia 42, mũhari wa ĩtandatũ. Ugaga atĩrĩrĩ, Niĩ Mwathani nĩ ngwĩtĩte na ngakũhe ũhoti wa kuona atĩ kĩhooto nĩ kĩahingio gũkũ thĩ. Nĩ ngũkũhe hinya ũrĩkanĩre na andũ, o na ũtuĩke ũtheri wa ndũrĩrĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Isaia 60, mũhari wa ĩtatũ. Ugaga atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩ igoka kũrĩ ũtheri waku, nao athamaki moke kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. Nĩ tũthome ibuku rĩa Isaia 49, mũhari wa ĩtandatũ. Riugaga atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, nĩ ũndũ mũhũthũ harĩ we gũtuĩka ndungata yakwa ya gũcokereria mĩhĩrĩga ya Jakubu na kũhũndũra matigari ma Isiraeli marĩa ndĩtigĩirie. Ningĩ nĩngatũma ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ a ndũrĩrĩ, nĩgetha ũtware ũhonokio wakwa ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Kũguũrĩrio 18, kuma mũhari wa mbere nginya wena. Kiugaga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, nĩ rĩgũu! Babuloni itũũra rĩrĩa inene-rĩ, nĩ rĩgwĩte! Nĩ rĩtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndaimono, na rĩgatuĩka gĩtũũro gĩa gũthakĩrwo nĩ ngoma o yothe thũku. Rĩgatuĩka gĩtũũro kĩa nyoni ciothe iria irĩ thahu na thũũre. Nĩ gũkorũo ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte ndibei ĩrĩa ya maũndũ moru ya ũtharia wake. Nao athamaki a thĩ nĩ maatharirie nake, nao onjorithia a thĩ magĩtongio nĩ mũtũũrĩre wake wa mĩago mĩkĩru. Ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩ uumĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ, Inyuĩ andũ akwa, umai kũrĩ we, nĩgetha mũtikagwatanĩre na mehia make, na nĩguo mũtikae kwamũkĩra mĩthiro yake. Mũthikĩrĩria, thoma ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio 18 kuma mũhari wa mbere nginya wena rĩngĩ, rĩrĩa rĩna rĩtana rĩa andũ akwa, ũguo nĩ kuuga andũ a Ngai maume Babilonia. Ũndũ ũcio ũkũhaanĩka atĩa? Na njĩra ĩngĩ-rĩ, ithuĩ ta kanitha ũtarĩ Babilonia tũngĩhũthĩrwo atĩa nĩ Ngai gwĩta andũ a Ngai arĩa marĩ o Babilonia maume kuo? Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Njumaa, mweri wa ĩna kana Ĩpuro tarĩki 25, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkire atĩrĩrĩ, o hanini o hanini, kĩambĩrĩria-inĩ o kahora na hatarĩ kũnegena, na thutha ũcio gĩtekwĩhitha o ũrĩa gĩathiaga na mbere kũgĩa hinya na gwatha meciria ma andũ, kĩriga kĩa mehia nĩ gĩatheremirie wĩra wakĩo wa maheeni na wa kũmenereria Ngai. Mĩtugo ya ndũrĩrĩ nĩ yaingĩrire kanitha wa Ũkristiano gũtekũmenyeka. Roho wa gwĩtĩkanĩria na kũnyitanĩra nĩ warirĩtwo kwa ihinda nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa kanitha womithĩirie rungu rwa wathani wa ndũrĩrĩ. No rĩrĩa mĩnyamarĩko yathirire na Ũkristiano ũkĩingĩra magooti-inĩ na nyũmba-inĩ cia athamaki-rĩ, kanitha nĩ wateanĩirie wĩnyihia wa Kristo na atũmwo ake nĩ ũndũ wa ũtonga na mwĩtĩo wa athĩnjĩri-Ngai na anene a ndũrĩrĩ. Na handũ-inĩ ha ũrĩa Ngai endaga, ũgĩĩkĩra mathomo na mĩtugo ya ũndũire ya andũ. Kũhonoka gwa Constantine gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere gĩa karine ya kana nĩ gwacũngĩrĩirie ndũhiũ, na thĩ ĩiyũirwo nĩ mũthemba mũna wa ũthingu ĩkĩingĩra kanitha-inĩ. Rĩu wĩra wa ungumania ũkĩongerereka na ihenya. Ũhoi wa ngai ingĩ ũrĩa wonekaga ta wathirĩte ũgĩtuĩka mũhotani. Roho waguo nĩ wathire kanitha. Mathomo ma ndini, magongona na mawĩtĩkio matarĩ kĩharĩro nĩ maingĩririo wĩtĩkio-inĩ na ũthathaiya wa arĩa marutĩte ũira atĩ maarĩ arũmĩrĩri a Kristo. Ellen G. White andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩake rĩa The Great Controversy, pĩnji 49 na pĩnji 50. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩũria kĩa mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa Jumatano-rĩ, na githĩ ithuothe tũtirĩ ũgwati-inĩ makĩria o ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũikara gũkũ, wa gũteanĩria wĩnyihia wa Kristo na atũmwo ake nĩ ũndũ wa ũtonga, wathani, iheo cia ngumo, na magerio ma gũkũ thĩ? Angĩkorwo tũreĩra tũtirĩ, nĩ kwĩhenia tũrehenia. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Rĩrĩa Ngai atwarire andũ ake ũkombo-inĩ Babilonia rĩarĩ ihinda iritũ. Iburahimu etĩtwo aume Kalidei nĩguo ambĩrĩrie bũrũri wa andũ a kĩrĩkanĩro marĩ ta ũtheri wa thĩ, na rĩu nĩ moetwo na mĩnyororo. Hĩndĩ ĩyo maarĩ ũkombo-inĩ Ngai nĩonirie Isiraeli ũrĩa kũngĩarĩ korwo nĩ maikarire marĩ ehokeku. Nebukadinezaru, mũnene wa wathani wareganaga na Ngai, nĩokire kũrĩ Kristo ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Danieli 4. Mũico-inĩ wa ihinda rĩa ũkombo-inĩ, Ngai nĩambararirie mũthamaki wa Perisia atungate ta mũthemba wa Kristo, akĩrekereria andũ ake kuuma Babilonia na akĩmacokia bũrũri wa kĩĩranĩro. Cairasi ndaarĩ Mũisiraeli, no ĩndĩ Ngai nĩamũthurire onanie mũbango wake wa ũhonokio kũrĩ thĩ, agĩcokia andũ a Ngai a kĩrĩkanĩro Jerusalemu. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩĩruta megiĩ ũrĩa Ngai onaga andũ kuuma gwĩ gũkorũo atĩ rĩu ahũthagĩra andũ a kuuma na nja ya Isiraeli kũhingia mĩoroto yake? Kĩũria gĩa kerĩ. No tũkorũo tũtirĩ Babilonia, no nĩ maũndũ maigana ma Babilonia mangĩkorũo thĩinĩ witũ? Tũngĩmenya thĩna ũyũ atĩa, na tũngĩcoka tũgarũrĩre atĩa? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Mũthikĩrĩria wakwa, lesson ya kana yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ ya gatano na kĩongo kĩayo nĩ mabũrũri gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Mabũrũri gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma April tarĩki 46 nginya Mei 2 mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro wa Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtũhotithia gũkorwo tũkĩigua kiugo gĩaku ihinda rĩu twaigua o mũndũ harĩa egũthiĩ twarana nake no mũhe ũgitĩri waku na gĩkeno gĩaku. Ũtũcemanithie haha mũthenya ũngĩ tũigue tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kiugo gĩaku twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.